Yes. Ekarubo kaina gote ni atiriri maria mothe me ekagero nduma-ini iria nene mwathani ni aka magura ni iria ukai reke mwahithania mabebe-ini kana maundu mega na kurora wagiriru ni wagiriru wa mbembe citu turerora. Jambo sana wira urathi na mbere atia wira wagirite muno niguo mbembe ndurakiona niguo Gen-Z ni ciretekira kurima Gen-Z wako ndani yes makuona makamenya wikuo thank you asante reke twarie na chairman tumenye uria guguikara ona chairman kwenda wambe ugeithie mwiroreri no tunyitie ogeni thiini wa Wambugu ATC na wira mwega uria muraruta. Thank you bwana committee. Ni ritwa riakwa ni Sam Kimani, ni chairman wa Wambugu Stakeholders Forum iria bangaga githomo gia guku Wambugu o mwaka arimi othe a mahiu a mbembe a mboga na kiria giothe murimi arimaga. Kenya umuthi hiria turugamite ndirona mbembe ici thutha witu na ciekirite gwikira mbembe turenda kumenya atiriri mbembe to mbembe tutaririe mbembe ici cikorwo ci classified na njira iriku. Ni uhoro wa mabebe to mbembe na mbembe ti undu umwe na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ tũrĩmaga tondu mbembe nĩ kũrĩ mbembe irĩmagwo kũndũ kũrĩa kũgũu kũrĩa kwĩna mbura nini, nĩ kũrĩ mbembe irĩmagwo icunjĩ iria cia gatagatĩ-inĩ iria twĩtaga medium altitude na nĩ kũrĩ mbembe cia high altitude. Mũgũnda ũyũ nĩ tũhandĩte mbembe cia mĩthemba ĩyo yothe na to ũguo wiki nĩ kũrĩ mbembe ikoragwo irĩ njega mũno na ũrĩmi wa mahiũ ta cia foda ũngĩtũgũta ũthondeke foda ya ng'ombe na nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo ci njega mũno na kũhĩhia na nĩ kũrĩ ingĩ njega mũno na mũtu maũndũ macio mothe na mbembe cia mĩthemba ĩyo yothe nĩ tũihandĩte gũkũ tondũ twĩna makambuni makĩria ma igana rĩmwe rĩa 20 marĩa mahandĩte indo ciao gũkũ na ta mbembe ciki nĩ tũrĩ na kambuni makĩria ma 20 na o kambuni ĩna variety cingĩkinya variety 7 gũthiĩ na igũrũ. Koguo tũrarĩrĩria ũhoro wa varieties hakuhĩ igana rĩmwe cihandĩtwo gũkũ nĩgetha mũrĩmi atuĩke nĩ ateithĩka. Rĩrĩa twagweta atĩ kwĩ mbembe ya gũthiĩ gũthondeka silage na kwĩ mbembe ya kwendio mbembe yenyewe, hihi no twende gũtaũkwo atĩrĩrĩ ngũrani ĩno mũhotaga atĩa kũmenya ĩno nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩna mahiũ na mũndũ ũrarĩithia nake ũyũ nĩ mbembe njega ĩno ũkũrie mbembe ya gũkagetha nĩgetha ĩkũhe mbembe itacirio. Rĩu rĩ wĩra ũcio wambagĩrĩria kũraihu mũno kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga breeding tondu ucio no utuaga itua ria ati ndira breed mbembe ya gukana huthika na njira iriku no wona cioka kuri ithuĩ rĩ na ithuĩ tugacikagua tondu mbembe ya mahuti ma silage rĩ no muhaka korwo ina mahuti maingĩ na ikorwo ina micakwe mitungu na nigetha ikahota gukorwo igithondeka silage njega. Haya ni kuri nacio cia ici ingĩ cia guthandũra kana cia kuhihio kana maundu macio no muhaka ikorwo ina cukari nigetha murimi ihote kuhihika na kurika ni mundu urenda either mitungo kana urenda kuhihia. Toguo wiki ni kuri ningi andu angi mendaga cia guthandũra hari mbembe ungimirora bwana Kimiti nie ndakorire cucu akirima mbembe na ngĩciria ndĩ mũndũ mũgĩ mũno ngagĩciria nĩ njũĩ mbembe no hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũtuĩria na gũtonyana na ũhoro wa ũrĩmi wa mbembe rĩ nĩguo ndamenyire mbembe ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ mbembe twĩtaga flint ĩrĩa ihũrĩte wega thanda ihũrĩte wega. Mbembe ĩyo ihũrĩte thanda wega rĩ ĩkoragwo ĩna ũritũ na ndĩkoragwo ĩna mũcamo ĩna cukari. Koguo rĩu rĩ na nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo ĩkoragwo ĩhonderete haha igũrũ ũngĩũnũra mbembe nĩ ũkuona nĩ thanda ci mondokete ĩyo mondokete rĩ ndĩkoragwo na ũritũ mũingĩ na mbembe ĩyo rĩngĩ ona nĩ mũgũthumbũrana mũno na mbũca maũndũ-inĩ ta macio. Rĩu koguo rĩu ũgakora andũ arĩa maragetha marathĩa mbembe rĩ mendaga mbembe ĩrĩa ĩihũrĩte tondũ mbembe ĩyo still nĩ ĩrĩ na ũritũ na mbembe ĩrĩa ĩna ũritũ nĩ ĩrĩ mũtu mũingĩ. Mbembe ĩrĩa dent ĩrĩa ĩkoragwo na nguba ĩkoragwo ĩmondokete ĩkoragwo ĩhũthũ na ĩkoragwo na mũtu mũnini. Kũndũ ũcio rĩu rĩ ona andũ a gũthĩa rĩ matingĩmĩenda mũno nayo ĩyo rĩu ĩmondokete rĩ nĩkoragwo ĩ njega mũno kũrĩ mũrĩmi wa mahiũ tondu na nyingĩ ciacio nĩ irĩ mahuti maingĩ na nĩ iciaraga mabebe manene ona kĩbebe thanda yo nyene rĩ ĩkoragwo ĩ ndungu. Koguo harĩ mũrĩmi wa mahiũ rĩ ĩyo nĩ kũmwagĩrĩra mũno. Cũcũ ngĩririkana hĩndĩ ya tene kana ona nginya thikũ ici nĩ ũgũthiĩ gwa cũcũ ũgakora acurĩtie mbembe kũrĩa riko-inĩ rĩkĩhũrwo nĩ ndogo na ingĩ ekĩraga ikũmbĩ-inĩ ũgakora ikũmbĩ ta magemio. Hihi njĩra ĩyo no njĩra njega ya gũkorwo mũndũ agĩetha mbegũ ya gũkahanda kĩmera gĩkĩ gĩũkĩte? Ũndũ ũcio bwana Kimiti nĩ ũkoretwo nĩ warĩ kuo na rĩu ũrĩ o kuo ona ni ndigũkwĩra gwitũ nĩ kũna nĩ nyonaga arĩmi magĩka maũndũ macio koguo ti ndeto itarĩ kuo araheana na mũrĩmi ũrĩa ũratwĩrorera rĩ onake no arirĩti na ndeto icio no rĩu rĩ
tugaga atiriri mbembe icio turutaga mũgũnda icio tugethaga mũgũnda icio nĩ irio icio ti mbegu no ta in breeding ureka harĩ mbembe uguthii uthukitie breed mwembere yaciaraga mucakwe wa biti ĩmwe ikaumania na guciara mucakwe wa inji igĩrĩ tondu urathio ugicokagia uguo ni wega murimi amenye atiriri ati mbembe cia iria tuikagira bagiti-ini ni kuri rugano arui maheanaga ati mbembe cia iria tumendagiria kana iria ciendagio matuka-ini cia kuhanda ri ati ithanduragwo muico na muico uyu ungi ya gatagati niyo thaka ikahakwo dawa igeka atia igekirira tathie gwa kwendio ucio ti uhoro wa ma mbembe iciarithanagio mbembe yanga na mbembe ya njamba na hihi maundu macio no tuhote gutariria muno murimi hakuhi twirake mugunda tondu tuhandaga ni hari mbembe ci pollen nyingi muno tuhandaga raini tungihanda raini imwe no kaingi handagwo raini igiri cia njamba na igiri na inya cia nga ugacoka hindi ria irikinya kuruta kiongo ugatinia mithuka yothe ya mbembe cia nga nigetha mututu uria umaga kuria mwithuka-ini ri uthie upollinate mbembe cia nga mbembe ici cia nga cia pollinate ri nicio ikuraga tugathandurira murimi tukamurehere cia hybrid no ino ya njamba iria yarutire mukuyu tondu nao ni pollinatire iyo yothe tumiendagiria andu akwendia thoko kuria sirio koguo riu mbembe ici ni kuri ni na nigetha ugie na mbembe ya hybrid ni ukoragwo uthiete through process ya kumithondeka not less than 10 years ihinda ta ria miaka 10 ugikagia na hybrid imwe riria tuona korwo tukihanda mbembe ithu tukoragwo tukihanda mbembe ithatu no riu ndirona uhandite gabebe kamwe ta tutaririe hihi haha naho wagu atia githomo giki kieru nakio tugigibuata atia nguhoya mami akorwo agithikiriria tondu riri turari na miario yo nake ta ciumia igiri thuru tondu ona gwitu ndiguthie ngakora igihanditwo mbembe cigana no wana wathie korora mugunda ugakora ciahandwo iria ithatu kamwe ni konje gatikorwo kindu na murimi wothe no athie gwaka mugunda na arore one kau kamwe gatiri kindu gaciaraga ici ingi igiri gaciara twana twiri ni kuruta te kwenda guciara igiri no ikaruta kamwe igacoka gaka gakahuna nona gaka gatingeneneha no riu ungirora mbembe ici citu ri ni ukora ni iraciara mbembe igiri wega muno niki tondu haria thi hatire na macindano ma irio mbembe yo ikaritie iki iraria iki nikio twenderithagiriria murimi kaba uhande utumanie uhande biti imwe kuma mbembe nginya iri ingi gukira uhande biti igiri tondu kemiti hau mbembe icio igiri irugamite ri ni haroira no hau gatagate kuma mbembe yo nginya iri githe to haroira mai macio marathie ku githe to kura marora riu ri korwo mbembe imwe mieheririe haria meige hau gatagate ri githe ngiranywa mayo nendo ngikanywa mayo ukagĩa na mbembe nene no riu ucigire haha itharane na mai maria mangi ni kura marora nikio tukaga atiriri murimi ni ahande mbembe imwe o irima rikorwo na mbembe ino imwe twi thiini wa kimundi kihui kimundi kihui giaikara uguo waga kumagweta mahota gucemania nawe barabara makuire reject hihi have you incorporated the young generation thiini wa undu uyu thiini wa urimi uyu na thiini wa mibango yanyu ya gukorwo mukiendelea gubanga Wambugu ATC kana kionanio giki kia urimi thengio muno thiini wa management ya mugunda uyu ri kana hiria turabanga ithomo ici ri ni turi gakurubu kanini tutaga secretariat no ni turi riu stakeholders ungiuka mucemanio-ini witu ri nitukoragwo twina stakeholders kuma igana rimwe guthii na iguru maria mokaga na ungirora andu acio othe ni mbeu njithi wira ucio mubango uyu wothe kiria tureka ithui no kumonia njira no ideas iria nyingi tura incorporate ni ciao na nio turateithania nao tondu wa mbere nio ni tura encourage nginya makambuni ma turarutira wira tondu riu ithui ri ni tuthire kungikinya kuria matuko ni mathire no riu ri utungituika ni tweherera na andu aria methutha witu matiramenya uria maundu maya mekagwo ri horo ni uguthira koguo riu ndira tugeretie muno ta management ya Wambugu kana stakeholders forum ino ni kurehe andu ethi thiini wa mibango itu nigetha andu acio mamenye uria turabanga nao maturehere ideas ciao cia kiriu tondu riu ideas citu iria cia tene ri ithuĩ twae gutwara marua poster na tugateng'era no riu ori ndagika mwaria tari turaria haha ri kuri andu mararia no meroraya koguo riu ri nigetha
moke matũrehere technology moke matũrehere ujuzi ũrĩa menaguo nĩgetha ona tũhonera tũngĩhota gũcenjia horo wa ũrĩmi onaguo tuĩke ũgĩe na werũ waguo ũtige gũtuĩka na ũrĩmi ũrĩa wa tene. Thank you muno bwana Chia na mwende na wĩra mwega ũcio mũraruta ngũrekererie nĩgetha na ithuĩ twendelee kũmathomithia rĩu ndũngiuga kana ndũngĩigua ya ati tutina gwitira githomo ndungigwatia ati ndunahota kumenya mehaririria ma githomo gikiri makoragwo mahana atia kamuiria niria woka wakora andu ni aingi kambuni ni nyingi hihi ni wira uriku ukoragwo rutĩirwo behind the scenes nigetha ukorwo wina mbembe thako niki gikoragwo gikitwo nigetha gukinyanirie ndeto ino ona ningi nwahota kumenya ati undu uyu ndukoragwo wi muhuthu uria andu moyaga undu ni undu ukoragwo ubagiriirwo no igwa nginya principal atwirire maikarire thi kuma o February nigetha magubangire igongona riri ria gukorwo tugiuka kuona urimi uria ukoretwo hana nake chairman ri ni ateterithia na atwira ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga koguo angikorwo wi mbeu njithi na nema ni urenda gukorwo kinyitanira thiini wa ukuria wa bururi uyu na kuingirira thiini wa urimi guku ni kwa wagirwo gukorwo ri ungikaigwa kwina githomo itikira kwiyumiria na kuhota gukorwo ugiuka guthoma undu ungi mweru ino ni tabarira ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Nyeri County Wambugu ATC tuganire hamwe twaririe ndiraigua ngoro yakwa tuma ndiraigua guikara thiini wega ni kunyita tuma ndiraigua guikara thi ni twaririe